Atumia by the way na tigwitua nimendete kwirwo good morning, good afternoon and good evening. Whenever you wake up with your wife there, hindi ya rĩothe wamwĩra good morning, mundu ũcio aiguaga we ta ciarwo rĩngĩ. Atindaga wega mũkenu tondũ nĩ ũmwĩrire tu good morning. Whether nĩ kũbĩki ũrabĩki, whether nĩ kĩ, bora ũmwĩre good morning. I'm telling you, huyo mama, huyo madam, huyo msichana, atindaga wega mũno. Hwaĩ-inĩ ũkamwĩra good evening wakinya. We are not supposed to take things for granted. Kumagara na nĩ mũĩ kũrĩ andũ moimagaraga na maticoke. Lakini angĩkorwo nĩ umagarire, mutumia waku imagara, mwatũngana hwaĩ-inĩ, mama, Ngai mawaingĩra ma, whether nĩ gĩti-inĩ, whether nĩ mũrango-inĩ, whether nĩ kũ, mwĩre good evening. Aki. Na kwambia ladies, imagine wanapenda hiyo.